again, we'll be traveling to Kũringana na Justin Koroi, ũrĩa nĩ abitha wa wabici ya kĩmabũrũri ya mĩhaka ya Kenya, mabũrũri maya merĩ nĩ mambĩtie tabarĩra ya gwĩkĩra itoka njerũ cia kũhakania mabũrũri maya merĩ, ũrĩa nĩ mũtambũrũko wa kilomita 760, kuona itoka iria ciekĩrĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ ciathũkangirio. We have agreed on the things that we need to do. Boundary reaffirmation means that we are going in to check the status of the pillars because they were put there during the colonial days. We are also going to clear an area called Vista, and then we are going to review our international boundary and make sure that it's current. Marĩ mũcemanio-inĩ wa gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ kaunti-inĩ ya Narok, kamĩcina wa gĩcigo kĩa Rift Valley Chimwanga Mongo nĩaugĩte he bata gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũgirĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka mabũrũri macio. It doesn't have to be out of a dispute for us to reaffirm the boundaries. Sometimes it's good to do it in peace time so that then we don't have any cause or triggers for disputes with our neighbors. Mũhaka ũyũ waiguithanĩirio mwaka-inĩ wa 1886 hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ, na itoka ciaguo gwĩkĩrwo mwaka-inĩ wa 1892, iria nyingĩ ciacio ciathũkangirio. And Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ Wairobi wa Gatuma. And